henda tukumahera twakinya hari itugo no mbere tukinyete hau ri twambe tumarikire na Dominion. No problem. Yes. Proceed. Uhoro wa hinahi riu niona gaka kamera no negere mutungatiri. Yes. Mohoro ma hinahi maria maratukinyira ona tiga turahuthira thimu na ndiramenya tukugura ka gadget na mwanyonera na kuu munjitire getagwo live view. Mohoro ma hinahi maria maratukinyira ikana hinya bende muhe thogora wa guku muona atia mambo ni mingi masadio machache ndesi telefaruthi masadio machache tumenye ndege ni ya 705 ndege ya 705 ndesi telefaruthi haina andu maroria tiriri muratwenderia Eden State na nginya cia Dominion mutio mwatunengera hau relax ikio ndeti live view riu ri kiria mutuire mwetereire ri akejoke riu ri niguo nguga atiriri turatuire tumwiraga nungikaigua tugikwira hingo ciothe tugathie na percentage tutirite 80% 95 98 mundu kwanja we gucitarai actually message ya mwisho ya married information desk message ya mwisho rari atiriri turi 98 kuthie na percentage reke kwe no ndi kinya 95 akambi gucoka 92 ndira coka thutha siria cia batete hingo ciothe na ni kaundu kene gatumaga riri ni andu magia na muno no ha 95 ni wikara muno anite fai ni tondu riri haikara tondu no guo kurathi niguo ri thutha wa gweterera ihinda ndikuga ni nene ndiguci ni meterera gukira Texas acha tamaka ngai arendire tukiruguria Eden Estate Konza ma aroiga ni wega muikari wothe wa Dominion amukire taito yake muthenya wa umuthi. Hallelujah. And here gucinengera mutungatiri acinyite kuguwea wagurire Dominion City Konza iyo twazumaga haria rugiri rwa Konza turi ruri umuthi twi rugiri-ini ruu rwa Konza twazumagira twakurehera taito cia Dominion thutha wa gucieterera gwa kahinda kau gatari kanene tuona twambe tukunengere ici tucoke tukunengere guku na the good news farothi andu aya ari nyitaganga muthenya wa Wednesday ni ndamandikire message na ngimera title cia Dominion turi almost 98%. na reke inde mwire ti ati itirari nyumu no nyite wega ti ati itirari nyumu. Yes, ni guku tutarikitie kuhariria tondu uguo niguo Ngai arabangite ni guku tutarikitie kuhariria. Yes, riria kuraharirikire wega turamenya basi katucirekererie turi tutiriake turi ndugi muno muna guku. Yes, no nginya ngetiria ona tiga riu nginya na ngire ndona warikirira no hindi ya maronia 98% ri ni maramenyire icio cieho no turamba kuigura muho na ningi muhunjia o riri twiciria kurekereria ri tukiaga muhunjia tukena tombe tuhorere oro uguo kucoka kurara live UK ndari gya thongoma ninde da farothi okay a launch na cihoere no ngiria rais hena ikiro itiganite ni heri andiko ndariganirwo. Yes, riu ngiona ri andiko riu nirio ringira ndeithirie by the way ri Eden Estate Konza ri yari iraunchwo last Friday by the way tukirora thimbo thaa mugwanja cia muthenya tukirwo day airport ndathie UK tiga toguo ti atiri ndirabanga day airport ndathie UK unfortunately tukirugamia. Yes, na koguo ciothe iratwaranire hamwe ni undu wa Ngai rahariria guku kuraharirika muhunjia nake arathie kugira maguta manja wa bururi aroke na anointing international anointing aroke na anointing ya kuraya. Yes, riu no ithuĩ twakiuga muthenya wa umuthi twambe tukunengere ici tutana kuhe thogora wa guku ngandu koige farothi mwaruguria kuu taito citu ici muthuri ugwitwo Jusufu murata wakwa muno mena mutumia wake Yes, na maita maingi tungeria nake twaragi na mutumia wake
Oh, ni ngo jisi wa Biblia. Ndamenya maundu ma Biblia. Okay, Joseph, mena mutumia wake, yes. Na muratoki wako gwetwo ni Rosemary kana ejagwo ate Monica na Rosemary, yes. Nacio ngi othe Rahabu, yes. Here we are now. Ici taito cia Dominion City Konza. Ni wothe muroragia kiuria gia taito icio. Ni cia kiambo icio ciuria. Riu terekeire mwire. Mwatuona uguo turi atatu. Onagai Ngai. Kwaje maratwagite makariga gwatiriri. Tamaka nginya njuragio te kai ngobutite wira. Tamaka he mundu ajurire atiriri. Thaitha tucio tukithie tora ajuria maina karabu tuone barothi. Na nĩ to ndirathiaga. Niki ko itakire to gukwo ndiramuna twakiuma live oro riu na tuma thibitari. Ndinakimwirorera. Riu ni ruo ruria ndina ruo ndiro. Na muthi na mbere na kuhoera ndikanabuto ira barothi. Ruo ruria ndina ruo ndiro mwe. Tondu twanarekereria taito cia Dominion na njira nguhe ne kuga next tuthie Bethlehem tucoke turikiriria Atlanta tucoke tuke guku. Riu kire ndakaria ne kimwe. Wana na twanarekereria taito ne kuga show ya next week on Wednesday tukarekereria thiko ya guciheana. Yes. Na ni undu uria uradura ni umwe. Turudie kana andu a Dominion makagera Dominion macoke makirire guku. Koguo he undu na he undu umwe ngoma won. Yes. Dominion ni twendirie na mweri umwe. Yes. Twendirie Dominion na mweri umwe. Na taito ne cio ici haha. Riu tha ici ona utonete Dominion iyo ri. Inauma, it is so painful by the way. Tu hata ukara deposit ya hane mita. Na barothi. Inauma, it is so painful. Inauma lakini ikubarike. Na ni jabe juke muhera barothi. Ni tondu taito ici ri. Yes. Tugicineana kwe muhunjia nigetha aciamukire ri. Hario handu hathire gucia no mihango kuingira. Ona cia goko cuma cihoerwo hamwe na ici. Tareke ndi makirarifaire wega. Taito cia goko ci tayari. Koguo tutigo cietere uguo tureteire cia Dominion. Cia goko i tayari. Koguo ni wagura ugekirwo transfer. Cuma ihoerwo hamwe na ici. Muthuri ukire gituma ndimwire ni mukuru. Oima nyumba thi wabici gucigira. Ndamuhurira thimu rigu niki ngugirite. Madakwira aciririkana twe handu tukiria. Na bado mia social birthday hakuwe nawe almost. To celebrate birthday hakuwe nawe muno. Miaka 8. Leo kai nikiriganire wabici koguo utogioka next tugoka nacio. Nitugoka nacio. Nitugiokire nacio. Nitugiokire nacio. Cia goko cie tayari. Ici cia Dominion no cia Eden cie tayari. Ona cio cie tayari. Koguo icio no transfer. Yes. Riu ri, riu andu ta riri ta James ri na andu ta Monica uguo ri. No menye acio ni aria maretereire ici maigirire uyu. Yes. Ni kuga atiriri ati no gutengera guo tengera koguo ta kuga atiriri guku ri riu mundu tikuria atiriri na guku ndagura ri taito tura expect hindi tari no taito ici tayari no transfer tuko tugikira andu. Yes. Ni gwiciria mutungatiri kiria gwika ekobaci hoere na ni cieka wega guko riria turanointi guku nigetha ihoerwo rimwe nigetha riu tuhote kwanirira kiumia giukite thiko ya Investors Day ya Dominion. Producer mothe ni akaria muno ni inyue ni wekera pink. Ni kure mithaka. Kira tangiba. So Ngai witũ mũrathime nĩ twahoire na tũkiuga nĩ tũkorwo na taito cia Dominion na nĩ ndacokeria Ngai ngatho. By the way mwarĩ wa ithe witũ egũkũ. Egũkũ na nĩ tũronana nake rũciũ. Na nĩ njũĩ no ngakĩmũrehe nginya Dominion mũthenya wa rũciũ. Koguo rĩu kwanja ngakĩmũrehe akĩonaga taito. Na koguo ũndũ ũcio tũracokeria Ngai ngatho. Andũ a Ngai, Ngai amũrathime na Ngai amũtongie. Ke tũcokie ngatho. Muthamaki wa riri ni twagutigana twagucokeria ngatho ni twagwitikiirie horo wa taito ici mwathani tukidedicate mugunda Jehova na tukirikia kwendia mwathani marikia kwendia Jehova ni mereire andu aku Jehova Ngai ati kuna ni taito ni ikauma moko-ini makwa toria ndaitiriirie mugunda ucio maguta ndina taito mwathani ni twakwira ni thengio mwathani ni twagucokeria ngatho ithuĩ twebundithirio ndũmwe kwambia nawe o kĩambĩrĩria nĩ Ngai
na kirikiro niwe Jehova nitwarikireria na ngatho gukwira ni thengio ni tondu wa taito ici cia dominion thiini wa ritwa ria Jesu ona hindi tukinyire guku mwathani Mr. Maina ni anjerire taito cia mugunda uyu Ngai wa Eden Jehova mutura moyo estate cio mutura moyo undu ucio ni twakwira ni thengio utio no goco na maundu mothe Ngai magirire ni tondu iho na haria hothe ukoragwo maundu mothe ni mathiaga wega rathima andu aku na magioka kwamukira taito ici Jehova na ni thiini wa Kristo Jesu mwathani witu ni twahoya na twacokia ngatho. Amen. Amen and amen. So taito ci haha ni ndaciona na maitho makwa. Wow. Na ndacihutia na ndacihoera. Yes. So ndu cio twacokeria Ngai ngatho. In fact ikone citagiriria maguta tungimicitiriria maya. Tuzengecitiriria o maya. Na mamenye ti kuraihu. In fact ira nere kuthima ndi haha. Ndathima ritho. Ndaigua bauga atiriri. Ndaigua bauga ati kuigirira deposit ni mitai. Ndaiga no ukore. Ndaiga no gukorwo. Nengera kana waheana. Ndatara uria ungi hari uriri. Mundu uria wacareirwo hari ari. Yes. Ndagukirira uraga kuri hathogora abo cerero. Indo njega ci thogora. Yes.